nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura no ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria mwanangĩko kaunti-inĩ ya Kiambu, mũndũ ũmwe agĩkua thutha wa kũmomokerwo arĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩgũthirwo nĩ ituĩka rĩa ndoro itũũra-inĩ rĩa Kĩũru Kĩno Kikuyu. Gũkinyĩria rĩu gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu andũ 600 nĩo mathamĩtio nĩ maĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya andũ 50 nĩo mathamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao amu marĩ ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ matuĩka kũrĩa maraikara thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ thutha wa andũ 10 gũkua mũthĩ wa ira. Ũmũthĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na Gavana Irũngũ Kang'ata makĩmacerera na kũmahe ũteithio wa irio, mbeca na indo ingĩ cia mabataro. Mũndũ wothe wĩ kĩrĩma-inĩ ndamũthaitha andũ akwa, gũtirĩ hathara ũngĩthiĩ kuma gwaku thikũ 5-10 mutino wambe ũhĩtũke. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ acio nĩ andũ tũgũthika marakorirwo nĩ mutino tondũ matiroĩ. We ũĩ ũngĩgũkora rĩ ũngiuga atĩa? Kama serikali ya Murang'a, wale ambao wawili familia walikuwa na hii shida, tuliweza kuwa support na zile pesa za bima ya NHIF ambayo wawili wao walikuwa wamechukua hiyo kadi. Hau kabere onake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bũrũri-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩtongoria mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo, Betty Maina na seneta Joe Nyũtũ kũrĩa nao mamatugĩte na ũteithio ta ũcio gũkũ mũingĩ ũrĩa ũraikara kũrĩa kũngĩgũmĩrwo nĩ matuĩka ũkĩũrio thame. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩna kĩgĩna kĩa emergency kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa budget na nĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa county government 2% ya mbeca iria county iheagwo na national government no ĩrĩ. No gatiba ya Kenya nĩrĩ article ĩtagwo 223 na article yugaga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa mũtino kana emergency thirikari no ĩhũthĩre mbeca nginya iria itarĩ budget-inĩ marehe bunge baadaye tũmahĩtũkĩrie, na mahinda-inĩ ta maya nĩmo matũmire gatiba ĩyo ĩthondekwo ũguo. Koguo harĩa mbeca ikũbatarania ministry nĩ mahũthĩre mbeca matangĩkĩrĩa Kenya. Nĩ ta chairman wa budget nĩ ngwenda kũmera na gĩtĩo mbeca iria ciothe mũkarehe tũhũthĩrĩte nĩ ũndũ wa kuokoa Akenya mahinda-inĩ maya maritũ tũgacihĩtũkia tũranagie ciũria baadaye Akenya marĩ sawa sawa. Bunge nĩ yugĩte tayari tondũ thaa ici nĩ ũndũ wa maũndũ maya marahanĩka nĩ maheanĩte rũtha mbeca ici cihũthĩke na ithuĩ ũguo tondũ nĩ mũkũrĩtie ũhoro wa accountability niĩ ndĩ committee ya Public Accounts Committee. Koguo ona maũndũ maya moka nĩ tũmenyaga nĩ marũmĩrĩire watho. Naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya makĩũrio gwĩkĩrĩra ikĩro cia igũrũ cia ũtheru nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.